hega thina gekuo mheshimiwa ria contractor arokire he thitima irarengirwo na itire iracokio no twende tubuetere thitima icio icokio ni mandu aitu na thia andu matirathĩnĩka arĩa marengeirwo thitima na thito mwende icokio no twende contractor aharakishe thitima icio icokio andu arĩa nao tũnyitanĩte thoko ĩno nĩ andũ agatuenyaga na mũnyite wega thoko ĩno nĩ andũ agatuenya na yakĩrwo andũ agatuenya na tuga agatuenyaga nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura ya agatuenyaga nĩma nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura ya agatuenya nĩgetha ũkamenya value ya kura nĩ kuga atĩa nĩgetha ũkamenya value ya kura ũrĩa wokĩrire tene koguo andũ acio tondũ thoko nĩ kwambata mheshimiwa nĩ egũkĩra gũtarĩria harĩa gũkinya na tũkwĩre mheshimiwa tafadhali maũndũ no matatũ tũkwenda gatuenyaga tafadhali barabara maĩ na kĩkĩngĩ mũtike mwĩre thoko na kĩ na thitarĩ nĩ tũthondekeire barabara cigana ũna na tũgaciona gatuenyaga no kuo andũ makuagwo nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaira gatuenyaga no kuo drainage tũtarĩ no twende tondũ wĩna department ya barabara na wĩna engineer tũkorwo na ithuĩ no ũtũhe karabati ciĩkĩrwo kuma gĩciĩki mwena wa Thika River na kũrĩa kũngĩ gũkuagwo nĩ maĩ na ithuĩ tũtirenda maendeleo ona mũnyũ na komo tũgwĩkĩra guothe rekei ndĩmwĩre andũ aitũ na nĩ mũkandirikana mũthenya ũmwe development kana no ũkũrehe twĩ tayari kwamũkĩra na nĩkĩo ũkire haha woima gwaku mũciĩ ũke twamũkĩre development ĩrĩa yothe kũrehwo nĩ mũndũ ũrĩa twathurire tondũ twathurire andũ atandatũ tũkĩrutia number 1 kinya mwa mũico MCA na icio development ciothe ũrĩa wothe ũgũkorwo akĩrehe we are very ready tondũ agatuenyaga kwamũkĩra development na mau maingĩ ndaria ciugo icio no njuge Ngai ahũre mũkonde mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩakwa tu ngoma aconoke nĩ atĩ thoko ĩno mheshimiwa yanjĩrĩrio ĩkarĩka yanjĩrĩrio tũgatigĩra tũka kũmĩhingũra tũrĩkĩtie. Thank you muheshi. Chairman rĩu nĩ ihoya rĩakwa na no nyende tũgakorwo tũgĩũka haha kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ he mũndũ ũroraga downfall he mũndũ ũrenda twanjie thoko yage kũrĩka siasa ciũke na ithuĩ tũtirenda siasa tũrenda thoko ĩrĩke andũ agatuenyaga mathiĩ na mbere koguo mheshimiwa wĩ karibu sana wĩ karibu gũkũ gwitũ na ndũkaigue wĩna kaũndũ na karĩkũ ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra andũ agatuenyaga aya kaũndũ gothe ũngĩenda kũrehe agatuenyaga aya ũmũthĩ twĩ mwena wa thoko ũcio ũngĩ tũhingũre maĩ na barabara Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Asante Jakima na yuthi mandĩko nĩ ũkũriganĩrwo kũmahoera no mheshimiwa nĩ atũgaria ũhoro ũcio. Haya, asante sana. Nĩ thengiũ aheshimiwa aitũ a county na nĩ thengiũ mũno andũ aitũ agatuenyaga ndĩmwĩraga mũkamenya nĩ ndĩmwendete na nĩ kĩngĩona maendeleo mothe kũrĩa Nairobi njokagia kũndũ kũrĩkũ gũkũ thoko ĩno eha contractor tondũ no nginya henje ciakwa mawĩra contractor uko wapi contractor wĩha ta wĩ hithire about Kenya bedere contractor mũigai eha contractor ũyũ tora tatoe siasa na no nginya ndĩkĩmuonanie na andũ agĩthiĩ ha contractor akuje kwa sababu nataka kupatiana instruction ya kwamba wera ũkũrutwo nĩ anake kũndũ kũrĩkũ Mr. Muigai rekenjanirie Mr. Muigai tondũ nĩ matinda nake ũka haha eha agency ĩrĩa yakwa ya thoko secretary ngoja haya kujeni thoko ĩno rĩ reke ndĩmwĩre thoko ĩno ĩhiana ndaiga agency nĩgetha tondũ agency ĩno nĩyo yandĩkagĩra Mr. Muigai chairman thoko ĩno ĩgũkorwo ĩhiana ũguo aciari athuri na atumia na anake aitũ thoko ĩno gũkũ Kĩanda rĩ ĩgũkorwo kũrĩa tũigaga indo citũ nyanya mboga kĩkĩ twĩ hamwe nginya hau aciari twĩ hamwe nginya hau
huko the jeshi yangu ya mbogi yangu ya nduthi, kwanza tusikizane kidogo. Tu thoko eno itu the andu amena twana tatu amehubirite iburi, thoko ni gukorwo na kundu gwa kuongithiria ciana. Karoheni andu aria maigaga mboga na nyanya mwekuo ni muranjigua. Thoko eno ni gukorwo na kindu gitagwo kura. Kura ni kuria indo hehu cikagio nigetha citigatho nyanya ndegeke atia ndigathuke. Kinya hau ni twekira tiki no uri hetukagira haha ukarora kana maundu maria mheshimiwa igire ni marathi na mbere. Gen Z thoko eno ni gukora riu ni twahaica iguru, ni twahaica iguru. Murana riu ndirenda muone na hakiri na meciria, ni twahaica ngoroba iguru. Thoko eno ngoroba iguru igukorwo andu aria mendagia nguo, andu aria mendagia keke metagwo teira, andu mendagia iratu magukorwo me upstairs twi hamwe. Na kuo haria kona-ini ri ni hagukorwo na rumu nene muno iretwo IT hub. Uguo ni kuga atiriri, anake itu aria maririkagia form 4 mariokaga guthomera computer kuu iguru twi hamwe. Na nikitara igua makofi mega aciari na ninyi mwina ciana. Na nigetha riri nake mundu uria wina buceri twi hamwe andu a buceri, kura iri koragwo kundu gwitagwo the ni undu wa kuiga nyama ya thoko yo. Ni njega kana ti njega? Thoko yo ni njega kana ti njega? Mwathurire ndehage maendeleo ta macio? Aciari mwathurire njikage maendeleo ta macio? Kinyoniei na moko tho ni mwakenerera thoko. Asante sana Gen Z, ushikirie ikifika hapo juu we ni ukamenya uria IT iyo. Na thoko eno aciari turamiaka na mweri ekaitwoga mweri wa mbere, wa kere, wa gatatu, wa kana, wa gatano, wa gatandatu, wa mugwanja, wenana. Kuisha maneno. Etoigwa na ginya hau ni kuonana tukiuga atiriri Merry Christmas. Thoko itu igakorwo yakatia we haba ni yakati hega. Jikare thirikari kana nyume, jikare thirikari kana nyume ndegere kuu thiini. Kasongo ni aigua ndiraikara thirikari-ini tukwamwa ucio nie mwathurire ndehage maendeleo. Twi hamwe kana tutire hamwe? Ni aciari igana marakenirio ni nie ni undu wa kuheaga ciana irio moko iguru. Na tondu ndirahetheka ng'ima ri ni nyendaga kwaria mbere ya Ngai. Mbeca icio ti ciakwa, mbeca icio hetwo ni thirikari nene. Ni turaiguana? Jikare thirikari ka ndigaikare, jikare thirikari ka ndigaikare. Nona mheshimiwa wetagwo Joakim thiete gwika thoko teno ya kundu gwitagwo nguri, ya kundu gwitagwo nguriba. Tondu thoko ya kundu gwitagwo Koigwa ni kurika irarika hamwe na thoko ya kundu gwitagwo Kiganjo. Nie wira wakwa kiria giatumire mukire tene, kiria gitumaga muge arisi ni wanyu, kiria gitumaga munyende tondu thia kumatha ngimurehagira. Niguo kana tiguo? He kundu kungi ingimatha tiga thirikari-ini? Ni kuonania nikio ukiona mimi nasema na kuamia kwa serikali tondu nyu muri andu oge na ni mwi maendeleo maimaga thirikari. Niguo kana tiguo? Ni kuonania thoko eno igukorwo hiana uguo nigetha muhote aciari uria twaigire aciari aria makoragwo haria baranda makora aria waru na mboga cia kabisi. Tukasema na tulisema kwa Kiswahili ati mutumia ni tukamuruta mbura-ini na riũa-ini tumutware kiruru-ini. Na giki nikio kiruru kana ti kiruru? Mani maendeleo kana ti maendeleo? Asanti. Nyitai kangi. Ni muranyita kangi. Ni twera na cukuru ni 2,500. Nituma na headmistress na twarekanira uhoro wa ciana kuinukaga. Hiyo maneno yote tuache. Ciana citu sira gwa kigeranio tondu mweri umwe mucie, mweri umwe thukuru, mweri umwe mucie. No riu ni guikara thukuru, riu ni kusoma kusonga etiguo. Ya pili, he Gen Z eno yakwa ndamiona haha ni twaria na andu akwa nduthi. Na Gen Z eno ni andu meui manjira andu a Gen Z a nduthi ni manyitanite na ni marenda
ngoka ndimacerere tondu nao ni marageire family, ni marageire atumia na ciana, na ni marenda gukona kagunda handu magwakira ciana ciao njike harambe nigetha mahote kugura mugunda magayane. Niguo moiga Gen Z ka tiguo moiga Gen Z? Hiyo ni maneno yenyu ama sio yenyu? Sio nimechapa vile mmesema? Nikia aciari muno atandũ a mene ni maramenya kuria marathie. Wanashikanisha. Twe hamwe ni tuiguana. Haya, point ile weke tugethie na mbere ni turaiguana. Nona barabara ino ya guthie kundu gwetagwo Munyu. Tutiriganite happy new year. Reke heane magundu maria mothe tureka. Barabara ino ya kuma haha ri guthie Munyu ri na andu aya nduthi ni omoe kuma haria ndakinyire haria Ngurai ni Horami yarugamire na ni muthuri uyu urugamirire. Tathikiriria good news. Turacokire bunge last week. Mweri wa eri ugithira nitukwitukia kindu gitagwo supplementary budget. Iyo niyo yuga ni werutaga mbeca. Gukiwa gukinya mweri wa kana barabara iyo gukorwo kiuma Ngurai irorete Munyu, irorete Githima, irorete Komo nigetha horo ucio macio ni maendeleo kandi maendeleo. Jikare thirikari kana nyume? Jikare thirikari kana nyume? Ndani etiguo? Ndani. Alafu njoke njuge atiriri andu aitu agatuanyaga. Aciari aria mena ciana primary moko na iguru. Primary school aciari aria mena ciana primary. Twekwo muri aingi. Ale neturaiguana andu amwe na ciana cito cietagwo cia primary school cietagwo junior secondary school na grade 1 2 3 4 5 6. Aciari muikarete haha mukeranaga ngumo njega ati murakorire mukihikura thukuru happy new year, murakorire ndimwakire rathinya ciana cianyu mutinetio mbeca cia gwaka kirathi kia JSS 9 niguo kana tiguo aciari a JSS reke andugame haha ndiramwakire rathinya ni makana tima riu ndirenda mucoke kuo ringi mukore ni ndamwakira kindu gitagwo laboratory rabu ya ciana cianyu ya gwikagira igeranio na gutukanagia chemical iria cietagwo cia chemistry cia biology na physics. Eyo na ndiramiaka endo igukorwo i njega gukira ya Mang'u High School na mugathie murore. Eturaiguana kana tutiraiguana? Mucoke aciari aria mwina ciana kuria gwitagwo Gatonyaga primary school muthie murore ndimakire cioro iria cia kuhinya shua mae jua matirathi cioro iria marathiaga tene ndimakire cioro cia she Mheshimiwa ni ageka ndarageria. He mheshimiwa mwaje waiga atiriri haha. Gicoka 2027 ri ni kindu reonera na kindu rehutiria ukaiga tithero ni ndekire kandi akire niguo turaiguana. Turaiguana. Na ndiramwira atiriri ni mwana OCPD witu haha. Barabara ya Rami yoka ri aciari ni nyu ndirariria. Barabara ya Rami yoka ri yokaga na maundu manene migunda ikagia goro niguo katiguo ni kura no nginya tukona borithi ya kimataifa kuria Munyu ni ndirathondeka divisional headquarter under OCPD nigetha maundu maitu magathiragira utora twero ni Mheshimiwa yeri tugatiga gutinda tuthiete thika maundu macio mangi ni turaiguana. Kwenda kurikia na kuga atiriri kirathimo kiria tungihe ciana citu aciari nigetha mahote gukuruta haria wikarite thi no githomo aciari akwa kundu gwitagwo Magana, kundu gwitagwo Githima, kundu gwitagwo mwitagwo atia thukuru iria iharia yakwa Bagathi gutire kundu itanongerera irathi o tura ndirongereire Gatuanyaga na kundu gwitagwo Munyu iria itu twitaga mix yo nayo thukuru ndiramathodekeiire laboratory ya kimataifa no ngenda guthie kuona ni kuona na kuhutia thukuru laboratory njega nginya gukira ya Mang'u High School. He kindu kimwe ngumuhoya mahoya na favor ya Ngai ikanjitikiraga na ndakinya kuri iguru ndona president ngaheo maendeleo
tondu ni mo mwamuthureire na ni mo mwathureire na siasa tukamihura 27 hau niho tukahaica rori iguru no 25 na 26 ni uthii wa na mbere niguo nukatiguo nyoni na moko kana niguo murenda ati 25 and 26 ni hoyo kazi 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 wathi handu wona mundu ena siasa ukamwira ni kazi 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 nitwetikira nando agatwanyaga ati ni wira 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 na waseme na mundu ukamwira reke wira warie ati reke wira he mundu mwitaga atiriri utangathaga ati njitagwo Ngige akoragwo imete ku mutimenyaga akoragwo imete Thika riu ndenda kumwira atiriri tukiri uguo nigetha tukithikiriria inoro-ini hwaini Ngige iku haya bas arajira nigetha haya murero ni Mr. Ngige ndikio na githweri nigetha njoke ndimunengerane nigetha aige aimite aratangathira kuma kuria Gatuanyaga. Wameniambia niseme kwa Kiswahili alafu sasa ndio waseme kwa Kikuyu. Nasema siku ya leo na hapa kwetu mjini Thika Gatuanyaga tumesema hii mwaka wa 2025 2026 sisi hatutaki siasa, tunataka maendeleo kutoka asubuhi mpaka jioni. Siasa tutacheza mwaka wa 2027. Lakini kwa wakati huu tukasema ni kazi, kazi, kazi. Na tukasema ya kwamba mimi kama mjumbe wenyu wa Thika mjini, serikali nakaa ndani ndio niweze kupatiwa soko na niweze kupata pesa ya kutengeneza barabara yetu ya Muguga kuelekea Grai, kuelekea Monyo, kuelekea Githima, kuelekea Komo, itokee Kisii Estate pale Makongeni. Na ndio niweze kufanya hivyo, lazima mimi nikae kwa serikali, kwa sababu pesa inatokanga kwa serikali. Kama vile nilipatiwa pesa ya kupatia chakula watoto wangu wa shule, ndio wazazi waweze imarisha elimu, ndio wazazi wangu waweze kulipa 2,500. Na ndio naambia watu wangu wa Gatuanyaga, wakati huu kuna season ya kila jambo. Kwa wakati huu ile season kimera kiagekwo, ile season iko kwa wakati huu, ni wakati wa kufanya kazi, kazi, kazi. Na mimi kama watu wa Gatuanyaga ningetaka mjue ya kwamba hata wale wako wakuu wako serikalini, muwashike hivi mpaka mpate maendeleo. Msidanganywe na mtu. Wale ambao wanataka tutoke kwa serikali, wanataka tubaki bila maendeleo, watoto wetu wafukuzwe shule. Soko kama hii ambao tulisema ni pesa mfukoni ya wamama, waendelee kunyeshewa kwa barabara, jua iendelee kuwachoma kwa barabara. Lakini asante sana kwa sababu hii soko itakuwa na pahali pa wamama kunyonyeshea watoto wao. Itakuwa na pahali ya wamama kuweka nyanya zao pamoja na cabbage zao. Itakuwa na mahara ya Gen Z ya kwenda kufanyia masomo laboratory za IT. Kwa hivyo na hii soko tutaijenga na muda wa miezi 8. Ndio maendeleo ifike hapa kwetu mashinani. Na nikasema ya kwamba vijana wangu wa hapa Gatuanyaga ndio watakuwa maengineers wakubwa wa kujenga hii soko. Mimi watu wa Gatuanyaga nampenda sana. Muzidi kuniombea ndio kibali ya Mwenyezi Mungu inibariki na inishukie. Chochote ambapo nitaomba, Mwenyezi Mungu ananibariki na neema yake inapelekana pamoja na mimi. Mimi nampenda sana, na mimi mlinichagua mkiwa mheshimiwa wenu kumsimamia na kumwambia vile mtapata mapato yenu. Na kuna jambo lingine ningesahau kubwa sana. Wale ambao wako na salons, wale ambao wako na ni carpenters, wale ambapo ni welders, natuma ofisi yangu kwenyu ndio nimuandikishe. Kuna pesa nitakuwa na haja kupatiana za kuboost biashara zenyu, na mradi na ambao inaitwa Nyota nitakuja ndio niweze kuboost biashara zenyu.
na hiyo ni mradi ambao itaanzishwa na rais na ataianzisha hapa kwetu Thika mjini. Nyinyi wenyewe mkamchagua rais na nyinyi wenyewe ndio mtamuombea rais, ndio tuendelee kupata mapato na maendeleo hapa kwetu mashinani. Mjue mimi nampenda na Mwenyezi Mungu ambariki. Kigene dale kiena gethweri na nidage ngana muno to gethweri getire hivi. Sasa unataka ngige niseme nini? Na pia ninashukuru sana ni kwa sababu ya kutubukia watoto tukubukia watoto wetu. Nĩ ngatho aikaria Mũgũga wa Gatuanyaga mũrĩega rĩngĩ mũkoragwo mũrĩ athaka ũguo kana nĩ ũmũthĩ angĩkorwo mũkoragwo ũguo rĩ ona niĩ ndaigua nĩ ngũcoka na gũkũ na rĩrĩa ngũcoka rĩngĩ ndikainũka ndĩ ika tondũ nĩ ndona mũrĩ andũ athaka biũ mũrĩ andũ ekeneri nĩwe mheshimiwa wanyu njiguaga onake nĩ ta atarĩ mũndũ na kå hä thä ndatå mä te athuri ngĩgeria o mũnyaka ũguo magĩthiĩ na ng'ombe ĩmwe no akĩrega ng'ombe ĩyo ĩmwe makiuga ndĩna itherũ rĩũru akiuga ndangĩgũrwo ng'ombe ĩmwe no rĩu nĩ ngũkĩgeria mũngĩkĩona kagombe gatarĩ na mũndũ na kũu rĩ no mũkĩmenye no kandeithie githĩ tiguo aya nĩ ndagĩkena gũka gũkũ na no ngĩũkĩte o rĩngĩ rita rĩa mbere na umuthi mugikare mugismairaga uguo tondu ni mukwiyona Inoro hwainĩ uguo mundu aikara arakarite amenye ekwiyona hwainĩ akiria ari o murakaru na tugithie kuga atiriri tukiuga uria tukiugaga kuria aya aikari a Mũgũga wa Gatuanyaga ni marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũmbunge wa Thika taũni ati nginyagia riu kwambĩrĩria riu nginyagia mwaka wa 2027 matigũkorwo makĩhũra ũteti otiga wĩra ngĩribotera Inoro TV kuma Mũgũga wa Gatuanyaga Thika njĩtagwo Moses. Asanteni sana. Thank you very much. Ewe mtu akiona ni agweka ate. Na kwa sababu tumefika mwisho na twakinya mwisho